Na makĩgayana viewers igĩthira ũrĩa mũndũ onagwo nĩ andũ 100,000 ikĩehera, andũ makĩrĩkia kũmenya. Rĩu makĩhingũra irathi ciĩtagwo master class, kũbundithia andũ kũbora andũ, kũbundithia andũ gũkaga kũrĩra. Okorwo mũtiũĩ ĩtagwo master class, tondũ niĩ ndĩmĩũĩ yothe, no bundithia andũ, no ndingĩtĩkĩra andũ maiywo. Ndaigire ngũtũra heanaga ndeto cia ma, ngũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni, tondũ maheni nĩ moru, nĩmo matũmĩte. Na ĩrĩhagwo ndora 2000 mweri kũmũbundithia kũiya, kũbundithia andũ kũiya indo ciene, kũbundithia andũ kũthondeka content na andũ. Nĩ irĩhagwo nĩ kĩrathi, nĩ irathi ndora 2000, 3000, ona nĩ goro. Ndonire na ũrĩa makĩrĩhia goro mũno, ndonire mũndũ wetagwo Ponti Ponte Christmas list, tondũ nĩwe wahingũrĩire maro akĩmũbundithia, amũrĩhĩte ndora nga 2000. Nĩ ũraririkana story ĩyo? Tandĩkai hau iria gwatuĩkire Ponte nĩ aramũrĩhĩtie ndora 500, anga nake Chris akĩmwĩra anga nĩ ekũmũthondekera ngandũ master class, na nĩ kĩrathi gĩa kũbundithia andũ gũkaga kũrĩra na kũina mathĩna. Nĩkĩo wonaga andũ othe nyambo hanse maraka nyũmba cia mahiga na YouTube, tondũ nĩ sympathy. Mũtika andũ me wĩra na andũ me wĩra, gũkorwo arĩ wĩra arĩhĩire kothi ya kũbundithio kũhenia andũ mĩtandao-inĩ makaruta mbia. Mũtigecirie ndiũĩ atĩ ndingĩekire ũguo na ndĩmũiyage, no ndingĩtĩkĩra mũiywo. Nĩkĩo ndutaga thiri ici, numagwo mũno na ndĩ thũ ya creator othe. Nĩ ndatire ndikwenda ũrata na mũndũ na njĩre andũ ma. Haya, andũ me wĩra, andũ me wĩra, andũ makĩrĩra rĩ, mũtina na video hega, video keho ka mũtumia warũgamaga women rep Nairobi ĩ. Video mũtirĩ mũrandũmĩra wega, mũrandũmĩra andũ ĩkĩario nĩ gwa kameme, no ndirenda atĩ ndirenda ĩyo ya reaction, ndĩrenda original. Ma agĩthiĩ kũ endete ateithagia ciana ina mawathe, agĩgĩthiĩ kũndũ akĩigĩrĩrwo kĩana kĩande na akĩrĩra, agĩcoka akĩria kamera ĩyo, nĩ kamera ĩyo, atekũmenya he mũndũ ũngĩ ũthire live TikTok haha kamũtanakia kamera amba gũtiga kũrĩra, ekũrĩrĩte biũ, maithori makauma na tũmũĩ na kũrĩra, tondũ arĩhagwo kũrĩra, yani arĩ aheagwo, yani andũ mamwendete nĩ kũrĩra, yani nĩ andũ nĩ maiguaga thang'ania tha nyingĩ mũno, tondũ okaga akĩrĩraga ũrĩa tũkĩte gwĩkagwo nĩ Virginia, mũtekũmenya nĩ master class. Rĩu rĩ, nake mũtumia ũcio nĩwe ũrĩraga biũ Kenya, nĩ mũrĩri njorua. Rĩu agĩũka akĩrĩraga, akĩrĩraga, akĩcokia kamera ĩyo, ni kamera ĩyo, ni arĩũria kamera ĩyo, ni akĩ andũ mwakei kamera ingĩrĩra atĩ ũguo wothe na mũtigwakĩtie kamera. Rĩu ndagĩka o ĩyo rĩ, mwenzake kumbe ima TikTok live, no matiakĩtie ya ũyũ nyina akana na ya mũhunjia ũrĩa ũkire, no ũyũ ũngĩ rĩ, ĩ John Te nĩ John Njathĩ, ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ ũngĩ ima live TikTok, andũ makĩũria ala kumbe maithori maya mothe matikoragwo me ma Ngai, naguo tũrĩraga makĩrĩra magĩcaria andũ kũrĩa makĩrĩraga nĩguo tũtũra tũrĩrĩte. Ĩtagwo master class, andũ me wĩra ya mũkamenya andũ me wĩra nĩ mũkamaka mũno. Ambire gwakia kamera. Reke hũre ya kĩrĩa ĩ ya reaction, tondũ ũcio nĩ reaction mekire, nĩ ekĩirwo reaction na agĩthekererwo mũno, nĩ tondũ andũ mamuonirie nĩ mamenya andũ makorwo me wĩra. Ũrĩiguaga maithori makĩrĩrwo nawe ũkaruta maku, ndũgacoke kũrĩra ikara ta mera iguaga mama yo ĩno ĩyo. Na tene tũrĩ anini twatũra twĩtĩkĩtie njaruo ci wendo mũno, njaruo na mbaruya makuĩrĩrwo marĩraga marĩraga, twakũrĩte tũĩ ũguo. Kumbe metagwo monas, gũcaragia andũ arĩa moĩ kũrĩra piũ, na mũndũ ata atĩ atua kũrĩra maithori megũitĩka o wothe nĩgetha arekwo arĩrie andũ. Monas nĩ kũrĩhwo marĩhagwo, na he mũtumia ta rĩu ndaiguire ũtarĩ na 20,000 ndangĩũka kũrĩra gwaku. Ũcio Kayore, Kayore njiguaga atĩ marĩhagwo kuma 20,000, 10,000, kana ũkamũne 100,000 agwetherera monas arĩa marĩraga piũ, marutia mbu haha kona ĩno makarigie gũthiaga na mũndũ ũĩ kwakti. Tũtiekũrĩte tũĩ ithuĩ tũĩ mũgĩkũyũ arĩraga nĩ ruo na twarĩraga gwĩtagwo metagwo professional mourners, nĩ mandĩkwo hau nĩ nyini, mũndũ ũĩ kũrĩra e wĩra. Mũkanyitaga maũndũ maingĩ nĩ master class. Mũigue maũndũ mangĩ tũgĩkamenya Gĩkũyũ twatũra twĩcirĩte andũ marĩraga nĩ kĩrĩa, na tiga ũigue nĩ athekereirwo nĩ arĩa mathekagĩrĩra andũ wega mamenya arĩraga maheni. Nyandarua ndũgĩtũrehere mũmbunge tũtimwĩrĩga. Ũbatiĩ nĩ akira mũno. Mũtũheaga ciana Ngai. No ĩno Ngai nĩkĩ kaĩ aranjĩta na mahoya, tondũ ndatua kwaria ciake ngacenjia. Anyitĩte karo. Cikario mũthenya ũcio ekire ũguo. Mawoni marĩa ndonire Facebook itarĩ mũgũnda. Nathekereirwo haha mũthenya ũcio nĩ njũĩ no kũrĩra arĩraga arĩa kĩa biũ. Na video ka Kiambu harĩga mũndũ no no ngari. Ehe, agĩthiĩ gũteithania. Agĩthiĩ gũteithania agĩkora kana kau kena situation njũru mũno. Aya. Nĩ mũrĩri we na nyacho ya ndũngari nĩ kũrĩra arĩraga mũno. No rĩu harĩa hamakirie andũ rĩ, nĩ kũrigwo kana nĩ maithori genuine kana nĩ kĩ. Haya. Ĩĩ, arĩraga atĩ wũi Ngai Ngai ũguo arĩra ũguo, akiuga kĩingĩra live na nĩ kũrĩra arĩra akĩamba kuona live ĩba wũi Ngai. Ka kamera itiakĩtio. Ati, niko live wũi Ngai. Wamũrora maitho rĩu e serious amba gwakie kamera. Arĩkagĩra live mbere. Na njĩra mũmĩtũrĩ tũrĩragio nĩo mena maninyarĩ. Ambire kuoya gabureki nĩ matindaga ũkorĩrĩte ũgacoka ũkona kaũndũ. Wũi Ngai wawũria Ngai Ngai ikĩra live ke ikĩra live live agĩcoka wa kwĩra rĩ. Kĩthiĩ na mbere na kũrĩra rĩu na arĩkia gwakia kamera no kumbe kuma mũndũ ũngĩ woire ũkire oni eoni. Nĩ egũtũrora mũno. Ndinanyita wega. Kwĩra atĩrĩ mũno. Ũyũ arauga nĩ kunĩka ũthĩ. Ndeto ciĩna Ngai. Icio ciĩna Ngai no ngũte nginya video mbere ya Ngai. Mbere ya Nĩ Ngai. ndarĩtwo ndeto ici nĩ video na kwenda ndatũmĩirwo kĩragũcugurika. Nĩ ndingĩone mũtu ndikwenda no Ngai egũthiĩ akona kana kau kena situation njũru na arĩ ũrĩa niĩ nyonete na ngaigua na andũ. Ĩĩ, nĩ ndĩ informer no Ngai akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ekũrĩraga ambĩte kũrĩra akiuga atĩrĩrĩ nĩ ekũrĩra akĩra Maithori maithori matũmĩte andũ matonge. Nyandarua. Ndũgĩtũrehere